Niĩ na mwandĩki witũ Theuri Mbogo atumenyithie uge wa aikari a Nyeri. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, twĩre andũ acio marauga atĩa kuma kaunti ya Nyeri. Thengiũ mũno gĩcimo gũkũ nĩ kaunti namba 19 kaunti ya Nyeri, na tukorwo tukigua uge wa aikari thĩinĩ wa kaunti no maũndũ megiĩ marĩa kana maũndũ-inĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ megiĩ ungumania makĩria thĩinĩ wa honge cia thirikari, na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tukorwo tukigua uge wa aikari kaunti ĩno wa bina marĩtwa hihi maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ungumania, we ta wĩta mũikari ũramariũki na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ Theuri wa Mbogo, njĩtagwo JM Mwangi wa Maina, niĩ ngĩtũkwaria ũhoro wa bũrũri na makĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania. Ungumania wa bũrũri ũyũ witũ ũmenya wambĩrĩtio no ũrĩa wĩtaga mũnene witũ, no nginya ambe atuĩke a good example, atuonie atĩrĩrĩ we no atige gũtuĩka mungumania nĩgetha arĩa me thutha wake rĩ nao marũmĩrĩre ũguo tũĩ bũrũri ũyũ witũ ũihũire corruption, na andũ aingĩ waigua makenda arĩa marauga two term no aingĩ ma safeguard matikanyitwo nĩ scandal iria menacio, na nĩkĩo waigua mũndũ athiĩ kwenda kũhũra thirikari agetigira tondũ nĩoĩ atĩ ahũra thirikari akũnyitwo na mĩtego. Aingĩ ao ungumania maihũirie hakiri-inĩ ciao, indo citũ nĩcio maiyĩte, na ihinda nĩ ikinyĩte ihinda tũregana na atongoria othe arĩa maiyaga indo cia mũingĩ. Thengiũ mũno ngongĩ na mbeũ njĩthĩ ya huguo. President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩaugire bũrũri ũteaga bilioni 2 o mwaka, na President William Ruto onake arakiuga atĩ bũrũri no ũrathiĩ na mbere na gũte mbeca kũrũmĩrĩra ciĩko cia ungumania. Hihi ũrona atĩ? Thengiũ mũno, hamarĩtwa nĩ Lewis Brown Mathenge wa Ng'ombe kuma itũra rĩa Mũthũa-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Kamakwa Mũkaro, na niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ twaiguire president ũrĩa warĩ ho Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga ũhoro wa ungumania, ũyũ ũrĩ ho nĩ araria ũhoro wa ungumania, na niĩ ũrĩa ingiuga wa mbere ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, ithuĩ tukiumĩra streets-inĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa transparency na accountability, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte bũrũri ũyũ witũ ũkorwo ũrĩ harĩa ũrĩ. Na niĩ ona ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ ona ũngĩrora thĩinĩ wa matũra maitũ ma kaunti thaa ici twĩna mĩaka 15 kuma katiba njerũ, mĩaka 12 kuma rĩrĩa devolution yanjirie. Thaa ici ũngĩrora Nyeri county tuonete bilioni 100 rĩa kĩndũ, na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tukĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma twage gũkorwo na mashinani tutiraga projects, na projects ici iraga gũkorwo nĩ andũ arĩa tũrathura meta atongoria aitũ. Na no niĩ no nyende kwĩra aikari especially ta Kamakwa Mũkaro na gũkũ Nyeri, ona rũciũ nĩ ndamera tũthiĩ public participation ya county assembly, tondũ kũratuĩka atĩ nĩ makuongerera registration kuma 100 nginya 450. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tukĩũria mbeca ici rĩ nĩ ikoretwo igĩteithia, tondũ tũbatiĩ gũkorwo tukiona andũ marathiĩ thibitarĩ na magateithĩka. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Njue hamarĩtwa njĩtagwo John Mwai mũikari wa gũkũ Nyeri Rware ward. Njuge nĩ ngomba kũregana na mĩario yaku atĩ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkiungumania bilioni makĩria ma igĩrĩ, na ũguo niĩ hamawoni makwa ngona nĩ makoragwo makiungumia kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra kĩu, tondũ tũngĩkĩrora scandal ya mũico ĩrĩa ya NHIF nĩ makorirwo makiungumania shiringi 10.6 billion na rũhonge rũu rwa SHA rũtikoretwo in existence for the last 8 months. Njuge o president na executive yake nĩ mabatie matwĩre thirikari ĩno nĩ itũ nao, tondũ twamathurire wholesomely na no tũgagĩkorwo na choice ya gũgĩeheria thirikari ĩno. Ndĩkĩrĩrie na kuga niwe munene wa Anti-Corruption Commission, niwe Bishop David Oginde, atu demwireo you are what you do not what you say. Thengiũ mũno, tũkorwo na mũikari wa mũthia ndagĩka nguhĩ biũ tũnacoka studio. Marĩtwa nĩ Amos Mũciri mũikari wa gũkũ Nyeri, na reke tuge debate nĩ njega mũno na nĩ kwenda ĩtambũrũrũkio wega mũno bũrũri-inĩ, tondũ mbere twambe tuge ungumania wambagĩrio oro kũrĩa igũrũ, na thamaki yambagia kuora na kĩongo, koguo harĩa igũrũ niho hambĩte hakora. Tũngĩrora maũndũ marĩa mothe marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ, corruption ĩrĩa ĩkĩkĩte thĩinĩ wa SHA nĩ nene mũno, na harĩ ona corruption ĩngĩ ĩtarĩ ĩratumũka bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ ngwenda andũ a Kenya maikare magĩthũrimaga thirikari ĩno, tondũ mũthenya ũrĩa maũndũ ma gĩthomo mariumũkana andũ a Kenya nĩ kũmaka marĩmaka. Ungumania ũrĩ igũrũ mũno thirikari-inĩ ĩno, na nĩ tũkwenda president we mwenyewe atongorie na kuonania atĩ biũ ũhoro ũyũ wothe wa ungumania
ungumania niwe uramba kunina na ha mwisho biu ni tuonire nginya ungumania wa thiini wa maundu ma betting and control kambuni gathondekwo ni atongoria me thirikari-ini ino makambiria kuoya mbeca cia muingi na noguo maroya cia SHA koguo maundu ma muingi ni ukwenda uthurime thirikari ino piu na atongoria aria mkwanja mari bunge mathurimwo muno nigetha ndeto ici turwe nacio. Thengi muno na njira nguhi biu ungumania ni ukoretwo ku thirikari-ini hi urahutia utungata mingi na njira iriku? Njitagwo Sara wa Rukeme na nini uranjona thiini wa thirikari ya William Samoei Ruto na deputy wake Kindiki Githure ni ndirona gitwara wira wega na gutiri na ungumania. Gitumi ni giki President Uhuru Muigai wa Kenyatta wa former president ni atwirire o mwaka kuraga bilioni 2 na noguo Ruto aracokerire koguo besite ino ni undu wa Ruto kuoya giti kana Kindiki ko kuri deputy president na njokerie president Gatho ni undu wa Sato ni raruta wira ni randeheire 2.3 million ya mutumia wa Githure tagwa Wanjiru na ni turona Sara ni raruta wira kira megwika no guthondeka andu amathia thibitari makinukaga na marihiro ni SHA na Ngai akurathime president and 2 term. Thengi muno ucio ni uge wa aikari a Nyeri makiaria kana makimurika uhoro wigie ungumania thiini wa honge cia thirikari na kuma go county ya Nyeri gicokia Moro studio Geto Thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina. Thengi muno Theuri kuma kule county-ini ya Nyeri.